May the peace of the Lord be with you always. OHWO njera-inĩ nene ya KIAMBU mena gĩtũmi gĩa gũkũngũĩra thutha wa kwamũkĩra itanda 270 iria cina ũhoti wa gũkomero nĩ OHWO 800 kũrĩa mwandĩki mũnene rũhonge-inĩ rwa Njera SALOME BIACCO aramũkĩrire itanda ici kuma kũrĩ ikundi na kambuni itiganĩte, akiuga thirikari ĩrĩ mũbango-inĩ wa gũcenjia mĩtũrĩre ya OHWO njera-inĩ. Mũnini wa abitha mũnene wa aruti a wĩra njera-inĩ Amos Gathesha akiuga itanda ici nĩ kũhotithia OHWO gũikara wega marĩ njera-inĩ na nyihie muhatikano uria ukoretwo kuo. Nafikiri kwa karma moja tangu idara ya magereza iwe katika Kenya hakujawahi fikiriwa vitanda kama hizi. Vitanda ile ilikuwa karibu mzuri ni ile askari analalia usiku. Naye haikuwa mzuri sana, si ndio? So madam ametukumbuka. Mnaona mtapata space ile kufinyana chini, ile kumaliza mattress kila siku mnaitisha mattress. Sasa nafikiri hakutakuwa na hiyo jambo. As you're aware, all the women prisons have beds, and not only beds, they have mattresses, they have bed sheets, they have blankets, and it is very important that as we try to comply with the UN standards, minimum standards on humane treatment of prisons, that we extend this to our male prisoners, because they too are children of God, and they too deserve a second chance, and they too are deserving of human dignity. Sini vizuri? OHWO ningĩ nĩ moretio kũhũthĩra mahinda mao gũthoma kothi itiganĩte na nĩgetha makahota gwĩteithia na kwĩyaka na tabare cia thirikari wona marĩkia kĩoho kĩao. This approach aligns with global goal practices and demonstrates that Kenya's correctional system is evolving into one that reforms the person, restores dignity, and builds trust between offenders and society. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya KIAMBU, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ.